kaigire no riu o tire kondo ngiona live kura no riu jene ni wangu akawendia rugamite handu muti iguru ayanda kiu kerumire atigire no riu ugo kiambwira atharirwo gutharwo ithuĩ tũĩ mũgũnda wa igai ndwendagio iyo tũraimuga goguo uga mĩgũnda ya igai ndwendagio gwitũ anake arĩa menguo matirenda itherũ ona ndiũ tũkamahingĩrĩria nake matua kwambĩrĩria kwendia rĩu anjĩndeni ũkageria kũgarũrũka wĩ mbĩrĩra-inĩ ũkarigwo kũgarũrũka wĩgate mwena ũrĩkũ tondũ marenda gũthamia mbĩrĩra tondũ nĩ mbĩrĩra marageria gũthambia ũgathiĩ kuo kambuni-inĩ cia mũingĩ ũkoyona gatinga cikoragwo kũ cia kũrĩa Nyĩrĩ ngũcia no anga Nyĩrĩ no kũrĩa Nyĩrĩ ona nĩ wega ũriganie na mau ithuĩ ũthiĩ nyamũ cia mau kũu wega ũriganie na mau no ona kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa kũrĩa kwa Kariũki gwĩtagwo Gĩkondi nona rĩu ũkorwo kũinamĩrĩire kũharũrũka kũu ũkarigagwo nĩ ũrwathiĩ kĩrĩa nĩ ũrwathiĩ harĩa hetagwo rĩrĩ harĩa hetagwo Raska Game kwa Jimmy para Miguera Cascada yes la Cascada ndio rwathie ko yes ungithie wega ri ni urore wega ri ni ukuona kwi frati koragwo ciakitwo kundu guikurukiru karigwo ciakirwo atia uikarite hara Cascada ri ucuthie mwena uria ri ni ukuona frati by the ciakitwo kundu guikurukiru ukarigagwo ciakirwo atia yes 2050 ri 2050 yes ithuĩ tũkuĩte na tũgathiaga tene biũ tũtigakorwo tũkuĩte 2050 no we ũkoragwo nĩ njĩra kwendia mũgũnda abatie burati ũyũ no agakũiga thĩ tugĩte te mũgũnda wa igai atĩ mũgũnda ũrĩa ndagairwo atĩ rĩu tarĩ wĩthigĩ-inĩ ũkathiĩ ndĩwendi atĩ nĩwanĩrĩre ũkĩmwĩraga atĩ mũgũnda wa igai atĩ ndwendagio akwĩra nĩwe wĩ kũu warĩkia na kũhinga mũrango agora nĩwe wĩ kũu we warĩkia rĩ hinga mũrango ũkwĩra nĩwona Gĩkondi kũu kwa mũndũ ũgwĩtwo Kariũki kwa mahenya kũu kũinamĩrĩire ũguo ũkariga gwa itinga rĩageraga atĩa nĩgetha burati ĩyo yambate mahiga maikũrũkagia atĩa ĩgĩthiĩ kwenja na gwĩ kũndũ kũngĩ na kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Thangathĩ ndũĩ kũu kwanyu nokuo niĩ ndonete twĩ kũrĩa kwa Kariũki tũkona ngĩona niĩ kũu kwanyu kwa makirie biũ ngĩona mũirĩtu agĩtana ithuĩ twĩ mũrĩmo na ndiragĩkũhe rũgano rũu yes twĩ mũrĩmo ũyũ ithuĩ twĩ mũrĩmo ũyũ areta kanda ĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ kwanyu anga gũikarĩte ũũ gũkorwo gũcemanĩirie harĩa kĩanda nĩ koguo na nĩ ũrona ũrĩa ũragwĩta wĩ kũrĩa nĩndaciragia mũtumia ũcio agĩta kanda nĩ kaũndũ kega aramwĩra ndigũkĩmũgweta rĩtwa no ta imagine tuge etagwo rĩrĩ etagwo Maina nĩegwĩtĩka nana makĩiguithania iwamwĩra atĩrĩrĩ kwanyu inyuothe mwĩnogoti gaceco nĩguo atĩrĩrĩ ngĩũria Kariũki kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ akĩnjĩra mũhingi ũcio atĩ arahikĩte kũu ahikĩtio nĩ kande wareta koguo maronana atĩa maronanĩra kũrĩa nĩaramuona arangĩmuona ona akĩũra rĩ ngĩigua atĩ mũtumia ũcio akĩũra rĩ Maina akĩmuonaga akĩambata kwao na akĩona atĩ ũrĩa ahagwo nĩ nyina akĩmenya atĩ Mei nĩ kahuti rĩu gwitũ mĩgũnda yothe rĩ ĩkoragwo ĩhana ũguo rĩu kũu kũhana ũguo kũu rĩ kũu mũrĩ ona China na tũtinga na tũtinga ngwĩraga ũngĩkanjĩ no ũnjĩre area ũkaigua atĩ mũkũrũ-inĩ kambuni ici ciendagia mĩgũnda atĩ mwena wa Karatina gwĩna mena mĩgũnda kwĩna mĩgũnda mũkũrũ-inĩ ũtigĩtie hanini mũrĩmenya mĩgũnda ti yanyu nĩ ya Ngai nĩ mũrĩmenya andũ ũkaigua maono akiuga atĩ twĩna mũgũnda ũrendwo Pride Gardens mũkũrũ-inĩ atĩrĩrĩ nĩwona harĩa kĩrĩa harĩa hetagwo harĩa kĩrĩa harĩa Gathuki mũndũ urorete na kwa John Njagi hau ugakora hathara nĩ twokariga goka gũthiĩte atĩa tũtiri gũikara mũno generation ĩno ĩroka rĩ ĩno ndĩrenda kũmenya atĩ mũgũnda atĩ ũtuĩke hau atĩ ũmwĩrage atĩ nĩ factor of production atĩ na mũgũnda ũcio atigĩirwo nĩ guka na nĩ gũkũ mũgũnda ya igai ndĩendagio na ithuĩ tũiga guka nĩ atigire Kerumi gũkũ gũtikaneke atĩa gũtikanendio aca kwĩra atĩ we mũtherĩ we wona woka ũmenye tũkwarĩria frame-inĩ nĩgetha twarĩkania nawe hinge ũcoke kũrĩa ũkumĩte ndarenda ũingĩre
Kae muthe hoka. Tukwaria frame. Tukwaria frame ile. Wewe ona twarigania ri. Wewe ucoke kuria gwikite atia? Ogumite. Ogumite ndeto icio cia irumi ri. Iyo ati citabui. Yes. Atabui tondu riu ri. Urera mundu horo wa ngirumi na nginya gikuke ndo kwaria. Uteuke mwira atia na githungu. There is a curse that was left behind by your grandfather. Kazi ona ndo ni ndui. What is a curse? Ndo what is a curse? No, what kazi ni ndui. Abuse. There's an abuse that was left by your father. Mother mu athietha nginya kiria Ruraya. Athietha nginya Ruraya. No ararigwo kazi ino ri. Ni muguda production ya muguda ucio mbeca irio raigiria. Na uikarite hau. Na arenda wendie. Yes. Arenda wendie nigetha ukerute biashara. Na mundu ucio turite Ruraya. Ana arakora muguda ucio wina kahua na 1820 tondu mukigayanite kugayana. Muunanite ta kiria. Unanitwo kuna. Ona nikio igua by the gutari miguda radio ku. Tondu riu ona miguda mundu angitu kwenderia muguda wake ri. No kwendeirie point. Mare nyitanaga ihe cigire cia mienda eri. Yokaigua atiri ni media. Ni media. Tondu riu ukorwo ndita kiria ri. Taru ambe menye atiriri. Ndukithindo ngimwira ati agathikwo ku. Nio riu kaburi ni guthikana go kaburi ni. Akiwe gucinwo. Yes. Ona rakibona mona matarikithia thukuru makira manyina mao. One o marera manyina mao. Mimi kama nikakufa saa hii mimi ningependa kuchomwa. Na indo nyina wendari agio horo agiku. Yes. No mwana ni arangira kauga weri. Agikwenda agienda gugathikwo, gugacinwo. Arenda gugacinwo. Ucio ru ni orariria wi kwanyu. Ati umwirage ati kwina mugunda ati ni undu wa tuburi. Ati ni undu wa tuburi, ati kaburi. Kaburi gatithamagio. Ati gukanyu ati naigire. Agira aguria atiriri. Ndio nikuulize. Guka alikuwa anajua shisha. Hapana. Hizo kwa zimekuja hizo vitu zimekuja na mzungu. Na kwani alikuwa anavuta nini akiacha hii kasi? Ogicoka wira mwana ucio atia utire ukumwira atia utire ithondu eciragia ati ukamwiraga ati ni gwatigirwo kirumi. That's what? Ati kirumi what is that? A curse. So what? What will happen? So if I sell it, what will happen? Ati no munyito ni kirumi tondu what is that? Orageria kumuiguithia. Ona wewe mwenyewe gutiga ti umeuge ati mugunda wakwa tondu atigitwo ndi guka guo ukionde thoguo ukionde baba na nini ndi naguo na ni maigire ndukanendio ona ni ndatiga ndacokera cigoro icio makarora no gwena bura thenge yake akimzaya mechizi siku hizi anasema tetuzi sasa udani ataenda kulima kahawa. Sasa anasema mambo ya shamba. Is talking about land. About land. Land belongs to God. How can he's living a curse? Curse ni nini brother? What is a curse? Takirwa mwira maundu tamacia takio. Takiri igwa maundu tamacio. Reke ngwire. Nona Thika Road. Thika Road. Ndaguria muthenya ungi Thika Road. Mithirimbo ira Thika Road. Yes. Na mahinde ma moko. Guko yakagwo. Giakwo ni mucaina. Mundu agiraga ngitika kiria. Mugacokanirira. Mugacokanirira. Yes. Munyumba yanyu mukana na atiriri. Tuguaga atiriri. Muthe hari athikirwo mena mathiri. No guthamio meguthamio. Tutugwika the honors. Tumathamie by the way. Tumatindike hari uguo kire-ini ri. Nona haha ngihothe tiri umutune. Ai munyamo ni twendie. Ona hatigwo irima tukumenya no twethe koto ni tucokie tuite hau. Tondu matirakuwa mugunda ri. No tiri marenda. Magathamia. Agatwarwo haria. Mundu agatinga nake tondu ti mundu agutindana na maundu maingi ri. Na ningi we ni mwandikwo we ni tiri aretha. Ningi ndokite gwetha kuria mbere ya mamu anyu ri kana ni mahindi. Na ni mahindi ri. Tondu makuite miaka 10 mithiru. Akaraihia goko guo. Karuma guo. Yes. Gagacomoka na ihindi ria mugongo ria mamu anyu. Gakarigia. Agia Thika Road haria uguo. Akoraga tareirwo ni kamondi. Agia haria Thika Road ri. Haria reki yako kainga ringi ria kuharagania. Kamondi gagoka. Kwena ngomire gaire Thika Road reke ngwire. Kana cire ti andu aya ma accident. Kwena ngomi goire gaire. Thika Road. Riu tugiakana kuria kwanyu ri. Okaiguaga we tugithiaga we. Barabara ya kuma Karati na guthie kumiriro thaya ni rakwo. Ni ukaigua njira mukuru-ini. Ni ukaigua njira ni no already atiri.
na ranjura aria Bob Annex sasa Bob Annex aita watia Annex ni waranyua hau ni waranyua aratarororia rabatia ihende ria nguria mutwe ri ra mondo hau ya kenywa choi mathire na ruu mathire na ruu aiko kiambu marate gutire kahwa gothe ri nikio rauga kora cia gatugutitwo ni athuri acio ane migunda iyo aca akitheti ciana ni ciana irongire rigo ni urimu ndoke kinya gwa twetereire ati mbeca ciukaga thutha mberi 6 wana thithio tutingiruta na ka 50 by 100 kwendia hau ni ati ni mbeca cia miaka 3 ciamba cioneka maugaga atiriri ai turi kinywa joy thutha mberi 6 we cannot afford that. Yes, no we cannot. We cannot, we sell it and kukwagire na nyamu cietagwo change of user. Yes, kiambu yothe handu heteru wothe mutunde hararugama buroti kamba ti ukuvurathie kamba toguo icio irarugama riu reciria murimu ucio ri tika kundu ta muranga gutingigika atiri muranga gutingiendeka ni undu wa iharuruka ai ta riu eno ugure uria nyoka ethiete wi handu ngigura umethe umenyoka thutha wethe handu ngigura no ngigwa muranga handu harendio ri uigua ni ekemwe ni nuthu ni 3/4 muranga no ugire kugura keno area yaku mari mwena wa maragwa gucokana ta na gukena keno exactly no kuria gwitagwo ngiria ri kagima mundu akwire ati ndina eka igire hau uguo ndirendia ati ndina eka igire kana no ndinangitie ma 50 by 100 agikuonia ba ugunengera icembe ya gwinyitirira ria bata nario wathio kenjaga karima gagukinya uthie na itheru ku ndi ngai ugukuhonokia akura ngiria-ini uri ngai ugukuhonokia ku atiriri we nduririkanaga hindi tuumite na ku ngari ya guku igicomboka kuguru twari kiria-ini kuguru ku gwethirwo na gutionekire yes tondu njigua kwaringire nginya rui kwaringire nginya rui nundu ora gurugugo igurukireire kuguru kwacomboka ukaringa nginya rui havire gwetherwo kuguru kungi na gukiaga gugethwo gukiaga ucoke uthage na kundu ta kuu riu kuu no kuhonoke no kwanyunye ni tondu gwikuru guikarite wega ri riu kuri utangihonoka kundu kungi kungihonoka ni kuria kwa kawaya kwa kawaya na kuria kianda ri iri ici ciothe ciaga kima kiu thangathi kia ngondu mihuti kihuti one iri icio ni ikuhonoka uko ni kuhonoka tondu na kukura kune kundu kuinamiriru biu ku handaga muti ukihanda muti witiranagia na ukora witiranetie na tiri uthie na itheru kuu egwire riu no kuhonoke tondu wa ngai gutikire na kindu gia gwika atia undu kungitinangio no haria tuthiite ri haria tuthiite ora uthinda ati ukiuga ati akacia thire cia ikurukire ona migunda ora igua iratinagio gukia mburi agire wa maguka maria macokete gukua nigetha ciana icio itigirwo yes and they don't give a hoot mundu kwanza matigeirio kanuthu kaika they don't give a hoot kanuthu kaika magacitinagia 40 by 80 kwacha tharu kaciiri kacie no matiendaga itheru aru matiendaga itheru aro matinagagia nginya 40 by 60 no ndaigua kana iraregire ku approve ri acha ite weje nyamu cia ku approve ona change of use no ri ni kwendererwo muno tonu wona ura twagire ndora yes ndora yagire kwaga kina kindu turendia tigo aire turatwara ngiria Saudi Arabia yes tigeru gigitwe na garu gitigaru coke ukijire tondu kahua gaitu gothe riu okone kia butu gatemengete go kia butu rabatia flati warikia kumiambatia gacoke kagia na 30% occupancy yes ngai agaguteithia ukona ndu 30% occupancy fegi yakwambiriria ri ugakua maka auction nyumba that is the venture iroraga andu ya gwaka flati tathie Bolivia tathie rwaga unyanie nyumba ira itande kanyamu kana kandikitwo tulet tondu nyumba riu itire na ikari tondu wa uria cingihite athiriri rathi ukagora tulet yes mundu athire bengi akineana gataito gake anigetha ambatie nyumba
akiheo mbeca akiambatia nyumba ni rarika nyumba thaka muno exactly agacoka akauga ati ni arenda ingirwo na nginya akagoithia akauga ona gutire kuingira gutire deposit urariha no kuriha mweri wa mbere uri uraingira aruma akamwiraga atiriri iyo eri akanua tu gati angacia thire cia ikurukire nyumba wina nyumba 60 ikaingirwo nyumba 12 tu eni 12 na bengi ngongo bengi makure thutha mwaka umwe ni hau yes ukambiria ngai we ugakua watiga mutumia tina pressure njuru muno igwa atiriri ona mugeria na mama ai tondu nie ni tuthandira nyua I'm drinking medicine okay ka oxygen yes Ravi gatheti-ini urore by the way nyumba iria ugukora ikiendio karanga page 4 page 5 yadi na page 12 yes hau no ndatigire kugura gatheti ona ndacakagira andu acio makaiga uima mwathani kai aya ni akiru nike mathie gutaho ane mathie gutaho no kora ni horeirwo ngengere nyumba ugakohorwo ngengere no ona ndiracakaira kahua keriri gakage uthikereire bara ino ya guthii kwa Michael ri umite Ruiru town ri he handu he githaka kine kahua kaingi ukwanga kwa Oakland kurigania na giria kurigania na guku Oakland guku kurendio yes umite Ruiru town ugithii kwa Michael ni ndirakona hena kahua kaingi ke hau kau niko ndiracakaira kana miaka 5 ni gauko getithĩtie barabara-inĩ iyo ati we uragicakaira kau uracakaira kau uragicakaio kau gagucakaia niki kau gakirio in the market yes yeah this is the market the rad exactly yes going all the way to Musana guthii uguo ukagiria eta wakamite kono ukiambata hawe kundu gwitagwo Gurma yes ai it is going and we build high-rise buildings yes ni na kiria na kia gia commercial tukwenderie milioni 4 undu ngia kamoro gia commercial soka kagia na kindu gitagwo nyumba itagwo Prism aiguru mutongoria wa bururi yes utiga kwaria maundu maingi kwaga muthuri kwaga no tukiuge atia athuwe ngai Jehova akirio giteini sasa nuko ithitio ni ri ni coco wa bei